waliinua jina lako takatifu Mungu wetu, kwa maana tunajua na tunafahamu ya kwamba tunapoleta mahitaji yetu mbele zako, dua zetu mbele zako, kweli wewe Mungu wetu kusikia na kutimiza kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tukushukuru ni kwa maana katika kikao hiki tumeendelea kukuomba na tukaona ukiyasikia maombi yetu na ukiyatimiza. Ndio maana twaja mbele zako asubuhi ya leo kwa ujasiri tukisema wastahili sifa na utukufu, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante Mungu wetu ni kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu, umeendelea kutulinda na kutukinga. Na tuwezi tukalichukua kama jambo la rahisi ya kwamba sisi umetuleta katika nyumba inaitanishwa na jina lako, na umeendelea kutulinda na kuwalinda wote tulioitanishwa nao katika kanisa hili. Tunasema ni asante Mungu wetu, pokea sifa na shukrani. Na sasa tunanyenyekea mbele zako tukiendelea kukuomba kwa sababu ya nchi yetu. Tuweka nchi yetu mikononi mwako. Tunajua Mungu wa rehema zote, wewe ndiye uongoza, na wewe ndiye uchagua, na wewe pia ndiye uelekeza nchi yoyote. Mungu ishie milele kwa kuomba wakati huu katika nchi yetu, tukijua ya kwamba mambo ya siasa yameanza kuamka, na tuombe Mungu wa rehema zote ya kwamba wanasiasa wanapoendelea kujadiliana na kufunguza, Mungu wa rehema zote tuombe mkono wako ulio na nguvu na uwezo ukaelekeza hii nchi yetu katika njia ambayo ni amani na utulivu. Na Mungu ishie milele ukaendelea kuinua president wetu anapoongoza nchi hii, na wote wanaongoza pamoja naye, tuwaweka mikononi mwako tukijua ya kwamba utakuwa pamoja nao. Pia Mungu ishie milele tunanyenyekea kwako wakati huu tukiomba kwa sababu ya kanisa lako takatifu, na tuendelea kuombea viongozi wote ambao wanahusika katika kanisa letu la Kianglikana hapa Kenya, na hata Mungu ishie milele hata makanisa mengine. Tuwaweka mikononi mwako Mungu ishie milele, ili ukaendelea kuwaongoza kwa uwezo na nguvu zako, ili kanisa lako likawa chumvi na taa kuliongoza nchi yetu na kuongoza watu wengine kuweza kukufahamu na kukupenda na kukaribia. Tuweka bishop mikononi mwako, maaskofu wote, na hasa askofu wetu wa askofu wa Mount Kenya zao, tuwaweka mikononi mwako wakati huu. Mungu ishie milele ukaendelea kuwasaidia na kuwaongoza katika hali ya kuliongoza kanisa lako. Tuendelea kukulilia Mungu ishie milele, tukimweka hata kidikoni wetu mikononi mwako, na hata wote ambao ni wachungaji wanaosikia ya Mount Kenya sawa, hasa wakati huu tunaomboleza mmoja wetu ambaye ameondoka. Tuomba Mungu ishie milele ukaendelea kutupatia amani na utulivu kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ni asante Mungu wetu kwa sababu alikuwa kanisa lako, na utaendelea kutuneemesha Mungu ishie milele tukapata nguvu ya kuhudumia katika hali hii. Na tuendelea kukuomba Mungu wa rehema zote, tukiwakumbuka Wakristo wote ambao tunaitanishwa nao katika kanisa hili. Tuleta mahitaji yao mbele zako Mungu wa rehema zote, wawajua kila mmoja wao na jina, na wajua Mungu ishie milele wanayoyapitia wakati huu. Na ndio maana tuwaleta kwako tukijua Mungu ishie milele kila mmoja wao utaendelea kuwainua na kuwatenda mema kwa sifa na utukufu wa jina lako. Unyenyekea mbele zako Mungu ishie milele hata siku ya leo, tukiomba ya kwamba ukaweza kutunenea kupitia kwa mtumishi wako. Ni kwa maana tunajua umemwandaa kwa siku hii na kwa mioyo yetu na wote watakaosikia ujumbe huu. Na Mungu ishie milele tunajua ya kwamba umeyasikia maombi yetu na dua zetu, na wajua mambo yote hata kabla hatujasema, na wajua kila mmoja anayapitia sasa. Na tunajua ya kwamba maombi yetu yamefika kwako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Where are you?
Na ngaigua atĩ nĩ gũcagũrwo ndĩ mũcagũre ũguo tũhũ
na ngakinyirio wega wake ni tondu woria ndimwagiriru kiugo kiria ngai ekirite thiini wa ngoro yakwa muthenya wa umuthi na kiugo kiria gikoretwo thiini wa ngoro yakwa na kiria kiratumire ngai andware kana roho wa ngai andware thiini wa ibuku riri ni kiugo kiria kinjiraga ati thiini wa maundu maya mothe twi makiria ma ahotani na kiugo kiu kiumite thiini wa ibuku ria Romans chapter 8 haria kianda nio haragia ati in all these things we are more than conquerors no riria ndirathomire hau ndiracoka ndaririkana ciugo ici Paulo andikiire kanitha wa Akorintho na hĩndĩ ĩrĩa mandĩkagĩra matihanaga o ta ithuĩ tondũ ithuĩ mahinda maya nĩ tũgĩikarĩte thĩinĩ wa mwathani kahinda karaihu nĩ tũtwaranĩte nake na tũkona wĩhokeku wake na nĩ harĩ mũndũ ndĩreraga ira atĩrĩrĩ atĩ ngwatanĩro itũ na mwathani nĩ ngwatanĩro tũtwaranĩte na tũkamenya ũrĩa anatwĩkĩra na koguo no tũhote kũmwĩhokera marĩa me mbere itũ mwathani agocwo ũkĩanjĩrĩria ngwatanĩro na mũndũ nĩ ũkoragwo na guoya tondũ ndũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa atariĩ kana ndũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa mũgũtwarana kana ona kana nĩ mũkũhotana no nĩ ngũgoca ngai nĩ ũndũ wakwa nawe nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũtwarĩte tũtwaranĩte na mwathani na koguo nĩ tũmenyete nĩ ahotaga nĩ tũmenyete nĩ ekaga na koguo no tũhote kũmwĩhokera rũciũ rwitũ no kanitha wa Akorinitho tondũ mangĩkoretwo hĩndĩ metĩkia nĩ makoragwo na ihinda iritũ na ngĩthoma ona the book of First Corinthians Paulo ahana tarĩ kũmonereria ũrĩa mũtũrĩre wa mũkristiano wagĩrĩire gũkorwo ũtariĩ na haro nyingĩ ciarĩ gatagatĩ kao ahana ta kũmonereria ũguo tuigua kristiano magĩrĩire nĩ gũikara no woka haha thĩinĩ wa ibuku rĩa the book of Second Corinthians especially chapter 4 akenda kũmaririkania atĩrĩrĩ atĩ gwĩtwo nĩ mwathani kana ona kũhonoka ti kuga atĩ wee nĩ weheranĩrio na mathĩna marĩa marĩ kuo mwathani agocwo hau nĩho hakoragwo he haritũ nĩ tondũ andũ ana kũrĩa thĩ magĩtũrora makoragwo hihi metereire ngai ũcio twaragia ũhoro wake atũhonokie na atweheranĩrie na mathĩna marĩa marĩ kuo no kiugo kĩa ngai kaingĩ nĩ gĩtũhinyagĩrĩria na gĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thĩ no tũgũcemania na maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ na ũngĩthoma hau mũharimbo mũrango wa kana verse 7 ĩroga atĩrĩrĩ but we have this treasure in earthen vessels that the excellence of the power may be of God and not of us twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno no harĩ thĩinĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ harĩ kĩndũ kĩa goro gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ na kĩndũ kĩu gĩkĩrĩtwo nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tũyaine na tũgetwo nĩ Jesu Kristo agatuĩka mũhonokia witũ koguo na gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno no kũrĩ hinya ũngĩ gũtarĩ wa gũkũ thĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ na nĩkĩo Paulo arauga atĩrĩrĩ there is a treasure in this earthly vessel ĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ ya kuonania atĩrĩrĩ ona gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ na gũkorwo twĩ mathĩna-inĩ maya rĩ no kũrĩ hinya ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ wa gũtũhotithia kũmatoria mwathani agocwo na ũngĩthiĩ na mbere hau Paulo nĩ aramera atĩrĩrĩ atĩ tũkana ta tũkuĩte gĩkuũ kĩa Jesu Kristo thĩinĩ witũ nĩgetha hinya ũrĩa naguo wariũkirie Jesu kuma kũrĩ akuo wonekane thĩinĩ witũ rĩrĩa tũrahota na tũretiria magerio mwathani agocwo agacoka akamera atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũtindĩkĩtwo mĩena yothe no tũtirĩ tũrarũnganio nĩ ngwenda tũthome mũhari ũcio mũhari wa kanana ũrauga atĩrĩrĩ we are hard pressed on every side yet not crushed we are perplexed but not in despair persecuted but not forsaken struck down but not destroyed mwathani agocwo koguo endaga kũmaririkania atĩ maũndũ maya mothe no marĩtũkora no tũrĩtindĩkĩrĩrio no tũtirĩrũndanio no tũrĩnyarirwo no tũtirĩnyarirĩka no tũrĩhinyĩrĩrio mũno makĩria no tũtirĩatiganĩrie mwathani agocwo na ndakinya hau ngagĩa na gũtaũkwo atĩrĩrĩ atĩ ona rĩrĩa ndatoria magerio rĩrĩa
the message. Na ni turini kanate ona ni gwakinyire handu Jesu Kristo riri akwirirwa ni murata wa Lazaro. Ni arerire. Na ni toi wega te kurira ni an expression of a human being. Tugacoka tukaririkana kanate ni ageririo. Ni anyaririrwo. No kithoma hau hau twajirie kuma verse 4 ikoroke. Ni ratiririe kuga ati o ta uria nake Jesu akwire guku thi. Ona ithe tuturatu kuwete gikuo kia Jesu Kristo thiini wa miiri itu. Koguo kuhinyiririo kuu ti kuhinyiririo kuria tukihinyiririo Ngai atekumenya uria areka thiini witu. Mwathani agoocwo. Ni tondu onake Jesu Kristo no nginya angianyaririrwo no nginya angiathinikire no makiria kiria kinjikiraga hinya ni kumenya ati ndathinikire ni tondu ni kwagiriire athinikire ni getha nie ndaririkana athinikire ni undu wakwa ngagiaga na hinya. Mwathani agoocwo. No kiria kia goro makiria ni ati ona kuri uguo ni kuri hinya wikiritwo thiini witu. Muhari ucio mutungatiri atuthomera wa ikumi na gatanda tugaga atiriri. Therefore we do not lose heart even though outward man is perishing yet the inward man is being renewed day by day. For our light affliction which is but for a moment is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Mother Negoshi. Ati ona kungituika ni tuhinyiririo mundu wa na guku nja. E maya maronekana na ngikugooca Ngai. Ni tondu ona riria andu a Ngai maragerera maundu maritu. Ngai no amatigagia kiirigiriro. Mwathani agoocwo. Na kiirigiriro kiu nikio tuherwo atiriri. That though our outward man is wasting away, but then our inner man is being renewed day by day. Ni tondu wa kindu kiu kia goro Jesu Kristo ekirire thiini witu. Ukicuthiriria muturire wa guku thi ona gutari moritu uturaga wa kwihoka. Riria muciari agia na mucii kana riria andu eri macemania magia na mucii manjagia kwihoka Ngai ati ni ekumakira mucii. Makagia na kwihoka ati Ngai ni ugutorathima nginya na maciaro ma nda citu. Riria maciaro macio moka makanjiria kwihokera Ngai Mwathani gituteithie tumarere magatuika kindu kuri na ona riria makura kiirigiriro no githiaga na mbere gukurakura ugathi ukiriragirira maundu macio mangi koguo ri guku thi tuturaga tuhana ta tuhinyiririo itwetereire kiria turenda kakiria twirigagirira no makiria ni ngwenda kugooca Ngai ni tondu ona tukiirigagirira maundu maya ma guku thi ni kuri na kiria twetereire aria twitanitio na Mwathani. Mwathani agoocwo. Na kione kiria Jesu Kristo akwire ni getha tukakigwatira. Mwathani agoocwo. Mahinda maya thiini wa bururi uyu tuturagio ni kiirigiriro ati rucio no ruthaka ona gutarie o uria gutarie na ngaririkana riria corona virus yokire na tukerwo ati ni guikarania na ithuĩ mwaka tuonage kahinda karaihu muno no ndiracuthagiriria ngona ati turathie miaka iri igithe tutikiri mweri wa mugwanja na yokire January o 2020 no no tuturagia kiirigiriro ati Ngai ni tuwi muthenya umwe wa mithenya ni ugatuninira maya mothe ona gutuika ni tuhinyiririo no Mwathani ni tukwihokete. Mwathani agoocwo. Na ngaririkana uria Hebrews yugaga that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not yet seen. Ucio niguo muturire wa mukristiano ati ona kungikorwo ni urigiciirio ona angikorwo maundu ma guku thi ithi the outward man is wasting away no ureke kiria Mwathani ekirite thiini waku giturie kiirigiriro giturie githerukaga na ngeyuria atiriri mahinda maya turatura angikorwo ni muronire news hwaĩ ni muronire twi mahinda maritu tondu riria statistics cirauga ati makiria ma andu 400 ma mĩrongo ni merutite muoyo ni kuonania ati ni aingi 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 matete kiirigiriro na magakinya guthia wao no ithuĩ turaririkana ki Mwathani ekirite thiini witu ni gia gutwerohagiria hinya oro muthenya o muthenya na to gia gutwerohagiria
ya ati mwiro wa gukothe ni tondu turi gukothe no nginya tucemanie na muritu no ni kere muhari wa kapi kumina kana no kwa okugatire oh we do not look at the things which are seen but at the things which are not seen for the things which are seen are temporary but the things which are not seen are eternal mwathani gocwo ungirwo ni mundu ukotify kiheo kia muoyo wa tene na tene it would be very difficult to quantify no ungirwo ni mundu ukotify mathina maria andu maragerera ukumatara nginya unoge ni kumatara tondu gutara maku no ungithikiriria uri ungi agikwira make ungiuga kaba maku na nikio kirikaniro kiratwira atiriri ati we may that we can choose to fix our eyes on what is not seen kiu twirigiriri kiu twetereire kiu tuine twereirwo kiu tui ati mutwiriri ndari hindi agarukaga mwathani agocwo ningwenda tutwicirie uhoro wa maundu matatu maria mangitutethia ati ona tungikorwo nitukuhinyiririo nitugutindikiririo kiirigiriro giitu giikare gikirumu na kiirigiriro giitu gituike kiirigiriro kiri muoyo ikiria gitari na nganja wa mbere never lose focus ndukana lose focus ndukana tahu na nigukenera ngai ni tondu wa miaka iri thitu ni tondu o ta ũrĩa nyanjĩrĩirie na kuga ũngĩgĩtahwo ihinda rĩrĩ we ũtwaranĩte na mwathani ũgacamana ũkamenya wega wake rĩ ndiũĩ ũngĩgwatia kĩ no arĩa hihi mehokaga mwathani na hwaĩ-inĩ ndĩrathoma rũgano rũrandĩkĩtwo nĩ pasta akĩheana ũhoro wa mwanake ũrĩa erutire muoyo na akageragia kwĩra ciana ici nyinyi atĩrĩrĩ atĩ kũhonoka ti kuga nĩ wehererio mathĩna tondũ o marahonoka merĩgĩrĩire mũtũrĩre mwerũpa na kwoguo angĩthiĩ mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ one mũtũrĩre wake ndũracenjia na nĩ ahonokire agate kĩĩrĩgĩrĩro na akadisfocus na akaigua nĩ akinya mũthia wake na aingĩ makakinyĩrwo nĩ kwĩruta no nĩ kũgooca ngai nĩ tondũ ngai atũhete mĩaka ũngĩtua gũtara marĩa mwathani anagwĩkĩra no rũtuĩke rũgano rũngĩganĩka nĩ ngũhoya ngai atĩ ona ũkũrũ-inĩ ũyũ witũ na tũngĩkorwo nĩ maritũ marĩkũ tũtigũte kĩĩrĩgĩrĩro we will not forget tũtigũtahwo tũtigũtegwo ririkana marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera no makahinda kanini ũndũ wa kerĩ depend on God for inner strength we hoke mwathani akweruhagirie hinya na kwĩthĩni waku ũngĩkorwo na hinya thĩini waku nĩngegaga nĩ ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩraga hinya thĩini waku andũ arĩa makũrigicirie makarigagwo atĩrĩrĩ nĩ gũtaũkwo ũtarataũkwo nĩ marĩa ũragerera ĩ o what is happening to you na nĩ ndĩraririkana kahinda ndĩrarĩ na ihinda ritũ tondũ ndiramenyaga the outcome ya test iria ndĩragerera medical test no thĩinĩ wakwa na ndĩraririkana mũndũ ũmwe akĩnjĩra kĩnjuri gũtarĩ na guoya na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no ingĩgĩa guoya ona arĩa othe mandigicĩirie nĩ mekũgĩa na guoya no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ĩrakinyaga ngathiĩ he mwathani ngamwĩra Jehova nĩ ũĩ tiga ũnjĩkĩrire hinya na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wakwa on my own I cannot be able to mwathani agocwo na kwoguo arĩa baũrũ aratwĩra atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa goro gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ na kĩu nĩkĩo gĩtũkonetaga na mwathani atĩ we ona hau thiri-inĩ andũ matekũmenya andũ makĩonaga tarĩ na hinya igũrũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ he mwathani nake agagwĩkĩra hinya thĩinĩ waku mwathani agocwo depend on God for inner strength na tũngĩhota kũ depend on God for inner strength atĩa through kũhoya na through gũthoma kiugo gĩake mwathani agocwo wa gatatũ remember this life and its challenges are temporary but you have an eternal reward mwathani agocwo na ndĩraririkana ciugo iria twathoma sana
ate na akioria ugatoria mwathani gocio niki kingi tuma mwathani aria uhoro wa na akioria ugatoria ni tondu no kuri mangitoria no ni ngohoya ngai ate ithue tutwaranite na mwathani ithue twamona wega wake ni tukuririkana maya mothe tungikorwo tukigetha ona coronavirus endwa kwa thiini wa mwathani ni ngwenda kumera no kuri hingi tukagwatanagia ngai na ndiririkanaga ciugo my daughter she wanted ajirire mama mimi naomba mungu hii corona iishe alafu mimi nikiwa mama nikiwa na watoto wangu nitakuwa nawaambia juu ya coronavirus wakati ilikuwa imekuja na sisi wote tukakuwa na uoga na ningugoca ngai ni tondu muthenya ucio no ugakinya mwathani agocio to coronavirus tu no na mucuciro waku wona atakuri gutagutari na kiurigiriro no gukagia na kiurigiriro ona ciana icio ngiona ta ngai acitiganiirie mwathani agocio ihoya riaku ngai ni ari guoya no gukorwo hihi mweri uyu waga kumuona no ningi kwirigirira ngai gutiri hindi kuri gwacogorithia mundu ni ndirikanaga murata umwe wakwa wanjirire ati ni akenaga ni undu wa mucii wa anti yake tondu anti yake akuire na maithori maingi muno iguru ria mucii wake no akinjira korwo no ariuke muthenya wa umuthi no amenye ati ngai uria atungatagira ni uria ahoyaga ni nguga mahoya mwathani agocio turirikane ona kungikorwo ti muoyo-ini uyu tukuona macio twirigagirira ngai uria tuhoyaga ni mwihokeku ngai uria twegeregagirira ni muthingu ngai uria watwitire ndari hindi ericukagwo na ndari hindi ugoka ni tukugoca ngai na tugagutiia ni undu wa wihokeku waku na tha ciaku iria ciatukinyirire cigikira kirigiriro thiini witu ni thengiu mwathani ona ni undu wa meke iria utuheaga ya kuririkanio uhoro wa unene waku kugerera kiugo giaku ithui mwathani twaigua kiugo giki ni tukuhoya ni getha utwikire hinya mweru ni tukuhoya ni getha weruhie kirigiriro thiini witu ni getha maundu maria mothe turacemania namo tukamenyaga ati no makahinda kanini ona ningi turirikane ati ni kuri kindu twirirwo na ni muoyo wa tene na tene tuteithie tutikone maria turagerera no tuone ucio watwitire na ucio mwihokeku ni getha tuhote kumetiria gitikira roho waku muthe rurumirire kiugo giaku ngai ni getha kirute wira uria ukwendete thiini wa endu aya ona thiini wakwa ni undu wa nguho na ugocua ritwa riaku twahoya na twacokia ngatho amen. Maisha ni sisi kama Wakristo. Nasema ni asante hata kwa Petro na Yohana ambao
hawangeweza kuja siku hii ya leo wakiwa majumbani kwao na katika shughuli zingine. Bwana, tunaomba kuomba utatie baraka zako na uendelee kuonekania uwe pamoja nasi, na ni asante kutupatia nafasi hiyo ya kipekee sana. Ni katika jina la Kristo aliye mwokozi wetu, na amani ya Mungu Baba ambaye kutaka fahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu, na ili mkaendelea kumjua na kumpenda Mungu, nazo baraka zake Mungu wetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwe na kila mmoja wetu na familia zetu na watu wote wetu na Wakristo wote wetu leo na hata milele. Amen. Thank you so much. God bless you.